Andũ inyuothe mũrĩ arata akwa, inyuothe mũkire gũcakaya na family itũ, njĩtĩkĩriai ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ mwageithĩka? Mũtikengeithie. Bwana Yesu asifiwe. Nguonete mũndũ ũkwandĩkaga atĩ gũkũ nĩ kũmboeku, na ndauga ndarũgama nĩ ngũmwĩra eterere tũthiĩ kwao, mathiko-inĩ gũgacanjamũkwo. Kana itiguo mũndũ tuge wapi nduru gũkũ nĩ nduru ciake rĩrĩa twĩna ruo kwenda kwaria rĩu rĩ, ũyũ nĩ Karĩithi witũ ũhurũkĩte haha, ngwenda kũmũintroduce family itũ. Tũkoragwo tũrĩ aingĩ, tũmenye na mũgũtũmenya na njĩra nguhĩ mũno, tũkenjario kiugo kĩmwe tu. Karĩithi witũ nĩ ararĩ na mũtumia wake Lucy Ũkaruci. Ũrĩrai Lucy rũhĩ rwega. Ena twana twake akagĩkũbiki twana noko nĩ tũhũtire kũkarĩa. Tũtũ nĩ twana twa my brother. Mũnjĩtĩkĩrie tunjĩke ũũ tondũ nĩ ndona andũ nĩ moria ciũria nyingĩ mũno, na ti family ciothe cigĩkoragwo online. Kana itiguo? Gaka nĩ kana na gaka kakũnyitĩtwo nĩ mũheshimiwa. Gaka nĩko kana karĩa ka my brother kanini gaka. Ũguo ikwario ũndũ ũngĩ ikarathĩ turuce. Tondũ gũtirĩ na igongona rĩngĩ rĩa Karĩithi witũ rĩ, anga kwĩna rĩngĩ na ithe ti rĩrĩ. Peter tu ũndeithie tu mwena wa Karĩithi tu please, mwena wa Karĩithi tu. Tondũ ndingĩenda gũkararia mwana ona ũmwe wake, tondũ ithe ti ciana citũ. Nĩ ngwenda Sharon ũrũgame na igũrũ ũkamũraya. Tũtũ nĩ twana twa Karĩithi witũ na nĩ aratwendete mũno. Gaka getagwo Mũraya baba na gaka getagwo Sharon, na nĩ twana twitũ. Tũhũrĩre irũhĩ rwega. Karaithi twĩna kairĩtu kangĩ karata gaitũ, no kana ka my brother witũ. Tũtirĩ thĩna wa ciana, na nĩ wega gĩtheria haha bishop tu. Ona kwanyu mũtirĩ thĩna, tũtirĩ thĩna wa ciana. Akorwo kwanyu nĩ mũrĩ thĩna wa ciana, gwitũ gũtirĩ kĩ, tũtirĩ thĩna wa ciana. Geko Shiro Ashley keitheri handũ ha aya magacoka moe kamera mathiĩ rũciũ maugage ndeto icio ndĩciguage tarĩ breaking news. Reka hatirĩ bata cigatuĩka breaking news, ĩtiguo ĩ. Reka indĩcirĩkie tu, reka indĩcirĩkie arĩ oni, ĩtiguo. Wetagwo Shiro, gaka nĩ kana ka my brother Karĩithi, na kena kana gake. Ukopi mtoto wako kuja na yeye. Karĩithi nĩaretĩtwo guka Karĩithi nĩaretĩtwo guka. Waiga ingĩgathiĩ mbere yaku o ũguo ndĩreka ũgeka, tondũ ciana ciakwa nĩ ũcio ciothe. Kĩrĩa gĩtũninĩte nĩ guoya na gũtinda mũkĩũria andũ mekuga atĩa. Mararia cio na nĩ mũkuo, nĩ mabatiĩ marie ciakwa tondũ ndĩ muoyo. Kanitha tu gaka getagwo Shiro. Ako wapi bwana yako? Ako wapi? Kuja hapa. Ndio macokaga makahũthĩrwo rũciũ aya eragwo na mũtiarorirwo. Ndute wĩra please Peter. Na nijue family itu. Huyu ni bwana ya huyu na huyu ni mtoto wao, na huyu mnaona huyu alikuwa naita Karĩithi wetu guka, tondũ nĩ kana ga Karĩithi witũ. Mũtike mahũrĩre rũhĩ rwega.
Asanteni, kaeni chini. Heka iritu ka mwisho na gwitå gå tirä thä na wa ciana. Heka iritu ndironete getagwo Alicia. Alicia uko wapi? Kai nina rugano ruru ka mami. Na ndiraiguire mauga ati kairitu gaka rere ni ndirakoi actually no karithi witå nä anjĩraga ithuĩ karithi ũyũ komete haha tondũ ndikaria hĩndĩ ĩngĩ akomete haha rĩ nĩ my brother na nĩ anjĩraga ma anjĩraga atĩrĩrĩ Karangu baba witũ atigire mũgambo ũyũ na nĩkĩo ndĩraugire handũ ha rũgano rĩ mũkareka ndarĩrie rũgano nĩ rũkahenania mũno kana itiguo baba witũ augĩte atĩrĩrĩ ciana ciakwa mũtikanacirĩre ciana tutikanacirĩre kĩ nikio thaa ici ũngĩigua mũndũ auga kana kau nĩ ga Karangu ona ndiendaga kũmenya njugaga ĩĩ nĩ gakwa nĩ gekete tondũ ndiarĩ mwega tene nĩ hĩndĩ ndĩragĩra kairĩtu gaka rĩ gaka getagwo Alicia na nĩ kana gaitũ na nĩndĩrakamenyire gekũrĩa TikTok gakĩrĩra gakiugaga nĩ gakwenda gũka mathiko ma baba wao na ndĩrauga ũcio kareta baba wao nĩ my brother na ndĩrauga goke ithe gatirekire wega kairĩtu gaka tondũ nĩ karakoretwo karĩkia cukuru na karanjĩra karenda gwĩka course mũthenya wa Jumatatu next week nĩ ngagatwara Gorgeous Technical Institute nĩgetha thiĩ tondũ nĩ mwana wakwa kana mwana wa my brother ti mwana wakwa nĩ ngagatwara cukuru nĩgetha geke course ĩrĩa karenda nĩgetha rũciũ rwako wĩrũgamia. Alicia tunakupenda sana wewe huyu wewe tona twagwitũ twĩtagwo mami enda usalimie shosho hapa anaitwa Alice na wewe sababu wewe ni Gen Z ukajiita Alicia enda umsalimie gaka maitwo korwo ndukoi niwe kana itiguo kai ndekie maui ndeto cindireka haha cigacoka ciĩkwo nĩ andũ mena kamera gwitũ ndimonage mena kamera gwitũ njũragia atĩrĩrĩ kwa nini wanafanya hivyo ona nĩ wega ona nyuĩ mũkĩmenya nũ mũrathika angĩkorwo nginya hau tũkinyĩte Bishop Ben no igue mũndũ ũcio na ciana nyingĩ ndikũmũthika na we ni wa watu wote. Thank you so much. Hiyo nĩyo family ya Kareithi, hiyo nĩyo family ya Kareithi na nĩ tũramwendete maũndũ macio mangĩ mothe Ngai witũ aromũrathima. Rĩu ciana citũ rũgamai na igũrũ atũciaranĩirwo na Kareithi. Ũndũ mũcokete kuona ũkamwega ũkĩra mũkagũtha mũthĩ ngũmũhe citũ ciothe ũkai nginya thaa ici mararia ciakwa online na ndiarĩtie ũkai mũtikamake Kareithi ndagathiĩ kũrĩa ingĩ. My sister ũrĩa mũkũrũ aratwĩrorera haha online akoragwo bũrũri wa Turkey etagwo Priska Wambui na twana twake twĩha watoto wa mama Yune kuja ni mama yako akuone gaka getagwo Shiro karakoretwo karĩkia kũrĩa Tharaka Nithi University nĩ kana ka my sister ũrĩa mũkũrũ atuĩtwo mami mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. My sister ũcio ũngĩ third born etagwo Purity Mũraya onake arĩ bũrũri wa nja aratwĩrorera haha online. Watoto wa Jerry wako wapi? Ana maumagarire hanini wajira acio nĩ maumĩrire hanini no ciana citũ ena tũirĩtu twĩrĩ mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ rĩu harĩ niĩ etagwo Amos mũrata wakwa mũno na nĩ akũgweta kiugo kĩmwe kumeyeko ako wapi Evans ucie farafara no cio no witũ ndireta ciana ciene nĩ ciau citũ farafara ũcio nĩwe tũroragira maũndũ na kũu. Ũyũ no ũyũ wetagwo Kagema no wetagwo Karũga aya erĩ nĩ a mahatha na nĩ ciana citũ mahũrĩre irũhĩ rwega. Acoka makauma thutha nĩ ũyũ etagwo Njogo atuĩtwo anko yakwa ũyũ gwitũ twĩna ciana nyingĩ nginya tũgatua anko mũhũrĩre irũhĩ rwega.
ane twendete uguo ithe tigwa anko wetagwo Njogo agaka nĩ kana gake na mutumia wake ha simama ukana haha kwanja gaka nako niko kairitu karia kanini gwitu kuhede jigua makenyanya muno online makejeta ses jeta ivio mojetaga my sister na ndikendete uguo kari itigui ne kairitu kaitu karathomera kuria Gorgeous na riu nona niko kahe gaka kangi getagwo Alicia nigetha mathome nako muhurira irohero wega. Uyu nake tagwo Esther ni mutumia wa my brother we munini tagwo Njogo na gaka ni kana kao getagwo Muraya. Asanteni. Haya, finally mutumia akariukieko uka wapi watoto wako nje hawana shida. Huyo ni mutumia wa my brother etagwo Amos na ciana ciao cie guku mahurire iruhiro wega na mutumia wakwe haha etagwo Karo uka mahurire iruhiro wega. Wako wapi watoto? Ngwenda kumuonia ciana. Ni ukai. Ninde wa ciana nyingi na ndirikiti. Ndakagaria kunegania njire kana ni hari kamwe kari ka muhoya irio. Gaka ni kaidetu gakwa getagwo Blessing Wanjiru wa Karangu. Gaka ni kahi gakwa gaka ewe ndirarora na ithuĩ tũtire thĩna wake aciana aka kuhĩndĩ gĩa kũhũthĩrwo mũno online na arĩa makahũthagĩra ngĩmenya nĩ marakahũthĩra ũru kera ũka mwana wakwa tũikarage nawe ako getagwo Elvis wa Karangu. Gaka nako no kana gakwa airĩtu gakwa getagwo Ariana Wairimu wa Karangu. Unake niwe mumbu wao etagwo Karo wa Karangu mahurira irohero wega. Ikarahinde mutigio kariuki ni ndina twana tungi na tutinahota guka no ni turugamirirwo ni guka wao twana tu ni tugire na kahitira frushini ni tuma tuke ni twana tungi tutatu kamwe getagwo Muraya kahurira irohero wega au kangi getagwo Victor kahurira irohero wega kau kangi getagwo Shiro kahurira irohero wega na ne karugamwe ni guka wao ukai nywere guka ukai tigana na ruo na nyamukiiri already. Aya ni arata akwa uyu ni guka wa twana tuu twakwa muhurire iruhiro wega etagwo Ruka Wainaina no ni muthuri uria na no guka wa twana tuu mahurire iruhiro wega. Thank you.